na kena iretu gwitengemania kiharo-ini guthimana hinya mahenya-ini na mathako mangĩ matiganĩte. Athaki aya makionania rũkũngũ o mũndũ akĩgeria kũhotana. Na makuga atĩ mena ikĩro cingĩhota kũhotana gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Koguo hena ũhotekeku ona tũngĩtua nĩ gũthiĩ region ũguo kana nationals tũtiriaga nginya andũ mangĩ tũ represent East Africa-inĩ na ona matũ represent kũu ũguo ndĩna ona korwo no mbeca matingĩaga kĩndũ mangĩona kũringana na atĩ thirikari nayo no ĩharĩirie gũ sponsor mathako. Team that is 100 meters in electrical, we were position 1 and we got 2 trophies. Aharĩrĩria a mathako maya na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Patrick Muchemi makauga maratanya kũruta athaki magũthiĩ nja ya bũrũri. Expect them to compete with their colleagues in Kenya in Technical Training Institute. Na twarĩkia mathako macio ma national not reciria tũkũingĩria Kenya East African countries. Koguo this one we are targeting, we will have an East African meet and we are targeting it to be in Tanzania. And that one is around May. Koguo ucio niguo mwerekera witũ, but all the same ona twekaga ũguo as we are training these young students, we also require them to discover their talent. Na thengia ya mathako maya arutwo acio nĩ magĩire na mweke wa kũmenya makoniĩ mũrimũ wa mũkingo nĩguo ona makĩgacĩra mathako-inĩ maikare makĩmenyaga. Endete mũno gũ participate in sports. Rĩu tuona tũngĩ incorporate ũhoro wa HIV sensitization nĩ makwĩmenya status ciao na nĩgetha mahote kwĩmenya na aria ma test positive ma live positively na tũtigithie maũndũ ma stigmatization. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko ya Mukurwe-ini njĩtagwo Martin Munene. Ndio huyo kijana